tugerie muno especially Jabajithi to make sure ni moya kura andu aige o to ria kwahoteka tondu mundu tari na kura ndari mugambo na tuge iri ni hinda ria kweheria andu aria ruitini na ndungieheria mundu muru gitini na kwa kuhura kura. In fact ria uregete kuhura kura uraigiria mundu uria utarenda gitini. Oguo angikorwo ni urenda gwika choice yaku, please hanyuka kinya handu haria kura irandikanirwo, wandikithie kura yaku no ko ni urenda gucenjithia kura kuma kuri uhuragira uthie gituo kiria kinene kia wandikithia wa kura na ni gucenjerio kura yaku. No ni ndaguthaitha ringi tafadhali okorwo nduroya kura kinya hinda riri na muno ndirariria Jabajithi kana airetu na anake aria mararikirie cukuru na aria maiko matoete kura, please ri ni hinda riaku ria kuoya kura. Njoke njeririe andu aria makoragwo makihana ibande nitukoretwo na thina muingi muno ugakora anake aya nima matikire na kura no matire na ibande na ma apply ibande kibande kiao kira ya mieri 3 kingikauma. Ndira kuga atiriri andu aria mareka registration ya ibande nao magerie kuhika niguo kibande gutiri gitumi gia gutukorwo kibande kia more than a week. Na aria mena marutire ibande itanera ibande icio ciuke cioywo niguo andu aya meandikithie kuoya kura. Nituhetwo kahinda karaihu muno ga kuoya kura. Ni ndiramenya kwi hindi kurahingũrĩtwo kuoya kura na window ya kuoya kura na riu thirikari ni cokete ringi kahingũrithia window ya kuoya kura. Uguo ingenda kuga atiriri Kenya reke tutigaye gukorwo tuna muhuthia riria thirikari kana IEBC irahuthira mbeca nyingi uguo guthii kwandikithia kura, guthii guthondeka ituo nyingi cia guthondeka kura kana cia kwandikithia kura. Reke ona ithuĩ advantage na tugie na mwitio wa gukorwo bururi uyu ni witu na no twende gucagura andu aitu aria turenda matwathe. Reke hindi ciothe tukoragwo ati ni andu turaruta ite-ini ona ithu tweka mweke ga gucaguraga andu aria tungenda makorwo mari ite-ini. No tutigaye gukorwo ati o andu aria mena interest na nwe interest ni nyingi andu aria mena interest mathia kuoya kura o rucini. We interest yaku ni kuoya mundu mwega, mundu urenda mundu moru gite-ini athia kuoya kura o rucini niguo akamuthura. Oguo we urenda gucagura mundu mwega oya kura o thaa ici na njuge atiriri thirikari ni ikite o uria ingihota. Oguo ungikorwo thiku icio ni ciathira na ndwete kura, tafadhali gwi kundu kuingi muno ungioera kura ona riria gutari na mass registration. Kuri ona ituo ungithi kuoera kura tikuga ati kura ni ciahingwo, kura irio kuo no uria kuri ni ati no uthie woere kuria kwagiriire. Hindi no ya mass registration urehagirwo hakuhi nawe.